Thank you na ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV nyambe ngonyita ugani muno makiria na nigetha tukorwo tugigicira tukorwo tugikiarĩria hwainĩ wa umuthi tukimurika maundu matiganite maria makoretwo magithie na mbere na gutuhutia ta bururi magatuhutia ithuĩ kĩũmbe makahutia ciana citũ makahutia arĩa othe maturigicĩirie na umuthi tugukorwo tukirunga ciĩgiĩ gĩthomo nĩ tondu na ithuĩ tutirakĩmenya wega kũrathiĩ atĩa na nĩ tondu kwĩna arĩa makiũhĩgĩrĩire ndeto-inĩ ĩyo nĩyo tugukorwo tũgĩtirithania nao thĩinĩ wa ikerekari nĩ thĩinĩ wa tabarĩra nditi mũno nĩ ũkũnjĩta Maina Kĩhumo mũcere wa mbarĩ ya Mutaĩ Merĩ Maathani Ndo Mwangi nake Maina nĩ awa kũmũrwo kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kaunti ya Murang'a ũmũthĩ ndingĩhũrĩka mbara tondũ na seneta wako akũrĩa kaunti ya Murang'a Itang'a seneta John Nyũtũ nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikerekari thĩinĩ wa ndereti na nĩwe ũrũgamĩrĩire kamĩtĩ ya gĩthomo kũrĩa thĩinĩ wa Senate nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩũrania maũndũ marĩa mothe marigicĩirie gĩthomo nĩ atĩa mareka na nĩ atĩa thirikari ĩragĩka gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ magithie wega no njetereire ndagĩtarĩ wa Njohi nĩgetha nake once agĩkinya tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere tũkĩrĩ hamwe no ngwĩraga nyanja ĩmwe ndĩkĩrĩ ateria itega no nginya tũkĩambĩrĩrie ndereti no njereri kũrĩa thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X @Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa Facebook yakwa ni Maina Kĩhumo tugakwarania nĩ kwenda na no ti gũgĩtua cira. Senator, karibu sana. Asante sana. Oya. Bwana Kĩhumo. Na nyambe njoe kanya gaka ngeithie rũrĩrĩ rwa Kameme TV. Oya. Na ngeithie na ngeithi cia mwanya andũ a kũrĩa gwitũ Murang'a metumĩthigi magũrũ arĩa njokeire ngatho ro mũthenya. Oya. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũne wĩra wa kũmatungata ta senator wao. Tondũ tiga nĩ ũguo Kĩhumo ndingĩtuĩkĩte tiga nĩ andũ a Murang'a tiga nĩ Ngai aitũkĩire harĩ andũ a Murang'a ndingĩtuĩkĩte ona chair wa gĩthomo kũrĩa Senate tondũ itangĩgĩthurwo nĩ andũ a Murang'a ndingĩkĩrĩ chair gĩthomo kamĩtĩ ya gĩthomo kũrĩa Senate na koguo nĩ ndĩmanete gĩtĩo mũno na ndĩmacokeria ngatho mũno njoke ndikwĩre thengiũ nĩ kũnjĩta tondũ ndirigĩte gũkũ nĩ ndĩrambĩte kwehera gũkũ nyũmba-inĩ cia mohoro tondũ rĩmwe nĩ kwĩragwo nyũngũ ĩgĩtherũka mũno nĩ yendaga gũkunũrwo yambe ĩikie mĩhũmũ no rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ma gĩthomo nĩguo ndĩ mũndũ very passionate na ũhoro wa gĩthomo ndanyitwo ngakiuga no mũhaka njũke tondũ kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno marĩa tũrĩ namo sector-inĩ ya gĩthomo na mũno ũhoro wĩgiĩ kĩndũ tũreta new funding model na nĩ wona rĩu ningĩ tũrĩ na mũgomo wa arutani a secondary arĩa marĩ under KUPPET tondũ acio angĩ a primary schools arĩa aingĩ ao makoragwo marĩ under KNUT o nĩ marakanjire mũgomo wao na koguo rĩu ona ngĩendaga kwamba kũgĩa na kabũrĩki ga kwamba gũkorwo itegũka gũkũ nyũmba cia mohoro rĩu gwakĩgĩa na maũndũ mau na nĩ maũndũ makĩrĩ nĩ tuge nĩ mahiũ marenda kwamba gũka gũkĩrorwo na ndaima haha nyũmba ĩngĩ ya mohoro ĩgĩtĩte tondũ maũndũ maya nĩ magĩũkĩte marĩ mahiũ mũno na rĩu nĩ ũndũ wa ũigĩrĩki ũrĩa Ngai akĩndeithĩtie ngagĩa naguo wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo thĩinĩ wa nyũmba ya Senate no mũhaka ndagĩtwo ngagĩtĩka goka gwĩkĩra ũtheri ũrĩa angĩkorwo hena andũ na woko hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ mangĩ mahiũhĩte mũno senator na nĩ wega tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthomo nĩ wega tũgwete atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ma-governors maroiga maũndũ ti mega kũrĩa thĩinĩ wa county nĩ tondũ gũtirĩ na mbeca na maroiga marambindwo makombe mbia mabengi nĩgetha mahote gũkorwo makĩrĩha handũ mĩcara na inyuĩ senators nĩ inyuĩ nyabara cia kuona ũrĩa mĩrutĩre ya county ĩrathiĩ na mbere nĩ wega Kĩhumo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa gweta tondũ nĩma na ũguo wa gweta nĩguo ithuĩ ta Senate nĩ ithuĩ mbere twambaga kũgaĩra counties mbeca tondũ nĩ ithuĩ tũhĩtũkagia kĩndũ gĩtagwo Division of Revenue Bill ĩrĩa yugaga nĩ kĩgĩna kĩigana atĩa kana nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa harĩ igana gĩgũthiĩ kĩa budget yothe ya bũrũri gĩgũthiĩ kũrĩ thirikari citũ cia counties na nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa gĩgũtigwo kũrĩa thirikari nene kana national government na twahĩtũkia ũhoro ũcio no ithuĩ ningĩ tũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra nĩ twatindĩka thirikari ĩke kĩndũ twĩtaga disbursement na nĩ tũkoretwo tũthondekete kĩndũ gĩtagwo disbursement schedule na tiga hihi maũndũ marambire kũritũha nĩ ũndũ wa maũndũ andũ othe makĩũĩ thirikari nĩ yakoretwo ĩgĩthiĩ wega mũno thirikari nene tondũ gũtirĩ mĩeri ndĩrathiraga ĩrĩ
mata disbursed kana matatumite mbeca makaunti-inĩ no ngwĩciria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩambire gũka tondũ nĩ gwakĩambire gũkĩgĩa na ũhoro wa finance bill kũgũa na maũndũ wa mũthemba ũcio ngwĩciria nĩkĩo hihi gũrĩ na that delay no njuge twacokereria tondũ twĩ karũtha kanini kinya mweri 17 cia mweri tũrorete twacokereria kĩndũ kĩrĩa tũkamba gũthingata mũno kũrĩa Senate nĩ gũthingata thirikari nene tũmĩre cokerere schedule ĩrĩa establishĩtwo ya kũ-disburse mbeca kana mũtaratara ũrĩa tũkoretwo ũthondeketwo wa gũtũma mbeca thirikari cia matũũra tondũ kĩhumo thirikari cia matũũra cinjaga gũtũmĩrwo mbeca nĩ thirikari nene nĩ gũkwaga gũthiĩ wega onako kũrĩ o kĩndũ tũgĩtaga own source revenue OSR no kwage gũthiĩ wega tondũ mbeca marogotaga na kũu matũũra-inĩ mbeca na ma license kũrĩhia thoko kĩndũ gĩtagwo na maũndũ ma kũrĩhia cess kũrĩa kware-inĩ na maũndũ ma parking na kĩ mbeca icio kwanja kaunti imwe iria itakĩrĩ na maũndũ mau ma mĩciĩ mĩnene makomatina maũndũ ma parking na maũndũ macio na land rates itirĩ igũrũ no cione thĩna na kwoguo ĩyo nĩ concern very valid ya governors itu na as a senate no mũhaka ũndũ ũcio tũtĩ cap kana no mũhaka ũndũ ũcio tũthingate mũthenya ũrĩa tũgũcoka tuone mbeca nĩ iratũmwo rĩrĩa kwagĩrĩire na kwa thirikari ĩna thĩna nĩ mabataire maikare thĩ na council of governors macire merane nĩ atĩa megwĩka na no hakĩrĩ nyamũ ingĩ ĩtagwo IBEC na nĩyo ĩkoragwo harĩ na council of governors ona thirikari nene na ĩtongoragio nĩ mũgathe deputy president Rigathi wa Gachagua nĩwe ũkoragwo arĩ chair hau naho nĩ megũthiĩ macire deputy president hii nĩ ekũrehe position ya national government makĩrĩkanĩre ũguo merane nĩ atĩa megwĩka na ithuĩ as a senate nĩ tũgwĩka harĩa tũngĩhota tuone counties citũ nĩ ciatwarĩrwo mbeca ciaga kuma thirikari nene rĩrĩa kwagĩrĩire mbeca iria ciagĩrĩire rĩrĩa kwagĩrĩire nĩ ngũgĩta senator na nĩgetha rĩu turunge kabisa ciĩgiĩ county na tũgeria cia county nĩ tũkambĩrĩka wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo na mbeca iria mũkoretwo mũgĩtigĩra nĩ ciatũmwo thĩinĩ wa counties kana kwĩna value ya wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kũringana na mbeca iria itũmĩtwo no nĩ tondũ wa maya makĩhiũhĩtie ũguo maya makĩhutĩtie reke twambe tũkerũre hanini nĩgetha tũcoke thĩinĩ wa gĩthomo na kĩũria kĩngĩ andũ maroria na nĩ wega twambe tũkĩra hakupet twambe tũtige na nat andũ aingĩ maroria atĩrĩrĩ mũhecimiwa senator gĩthomo gĩa secondary gĩkuo kana gũtirĩ mbere kĩhumo njuge gĩthomo gĩa secondary gĩtingĩhota gũkorwo gĩkuo kana gũthomeka arutani matarĩ kuo macukuru-inĩ na kwoguo njuge no hane tarĩ mwĩto ngũrutĩra thirikari ĩgereire Teacher Service Commission ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Dr. Nancy Macharia ndĩmere magerie mũno maikare thĩ maunanĩre njũng'wa na ũtongoria wa kĩama gĩa KUPPET tona warutani marĩ na kĩhoto kĩhumo gĩa kũrĩhwo mĩcara mĩega na gwĩkĩrwo maũndũ marĩa magĩrĩire na maringanĩte na wĩra ũrĩa mararuta tondũ ũhoro wa gĩthomo nĩ ũhoro wĩna bata mũno nĩguo wakaga mũthingi wa mwana wothe rũciũ na nĩ njugaga maita maingĩ atĩ mũrutani nĩ abataire nĩ gĩtĩo kĩnene mũno na maũndũ make marũmbũiyo na njĩra nene makĩria tondũ mũrutani nĩwe na gĩthũngũ no tuge a teacher births all the other professions engineer architect andũ acio marigitari andũ acio manetwo gĩtĩo othe mombagwo kana maciaragwo nĩ mũrutani na kwoguo tũgĩtuĩka mũrutani nĩ twamũthararia rĩu nĩ tũgũthũkia maũndũ maingĩ mũno kwoguo njuge the Teacher Service Commission nĩ bataire na ihenya mũno maunanĩre njũng'wa na arũme gwitũ na ũtongoria wa KUPPET nĩgetha kuoneke arutani nĩ magĩa na ũndũ wa kũiguana nĩ magĩa na mũbango wa ũrĩa arutani megũcoka wĩra matarĩ magũcoka wĩra ona ihenya rĩrĩa kwahoteka tondũ ndũngĩcurutisha arutani ndũngĩkoma threaten ũmenya ngamaga gũcoka wĩra ngakĩ rĩu no mũikarire thĩ munanĩre njũng'wa mũcire wega mũgĩe na mũbango na mũtaratara arutani macoke kũrĩa wĩra-inĩ na marĩ andũ akenu na nĩgetha nacio ciana citũ itigakorwo no cinine kwanja wiki ĩno nja na no amenya twatĩire kiumia kĩmwe ningĩ harĩa tũkĩhingũra tamu ya kerĩ
nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa warĩ kuo wa maĩ kana floods. Koguo no mũhaka thirikari nĩ ĩbataire gerie mũno ĩhĩtũkĩire TSC yone maũndũ mau nĩ matuĩka ma kũrorwo na ihenya. Koguo Senator atano orongo tigo confirm tondũ ciana ikũbatiĩ gũkorwo igĩcoka thukuru nyingĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ na rũciũ arĩa matanacoka Jumatatũ mathukuru-inĩ ma secondary maingĩ rũciũ Jumaine nĩguo ciana nyingĩ ikoragwo igĩcoka thukuru. Harĩ na kĩhoto oro gĩothe tondũ aciari nĩo marakwĩrorera thaa ici rĩu na mararigwo atĩ ndĩrekererie mwana ũyũ kana njae kũmũrekereria ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo thĩinĩ wa Senate na considering ũrĩa arutani mehĩtĩte kũhĩtũkĩra KUPPET atĩ gũtirĩ na gĩthomo ũngiuga atĩa? Thank you. Bora kiugo nyambe njuge mawĩra nĩ makoragwo magayane. Ta rĩu niĩ ndingĩhota ndina ũigĩrĩrĩki ta chair wa kamĩtĩ ya Senate kuga ciana rũciũ nĩ iroke cukuru kana itigathiĩ. Wĩra ũcio ũbataire gũtuo nĩ mũndũ ndũmĩrĩri ĩyo ĩbataire kũrutwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Minister for Education. Na hihi no gĩkorwo hĩndĩ ĩmwe kĩhumo rĩ no gũkorwo Ngai nĩ akanjiguĩra tha tondũ ndĩjiguaga no ngorwo na methugu no hote Ngai andeithĩtie hihi ngagĩkorwo njikarĩire gĩtĩ kĩu rĩu korwo njikarĩire gĩtĩ kĩu no njuge haha njuge aciari rũciũ rokiai ciana arutani magacoka wĩra kana aciari rũciũ gũtirĩ wĩra arutani nĩ magomete. Thaa ici harĩa ndĩ niĩ no njugire thirikari na arutani mamenye ũrĩa mekũiguana nĩgetha ciana nĩgetha arutani macoke cukuru na ihenya tondũ kwahoteka tondũ ti safe. No njuge ũguo niĩ ta mũciari kana ta mũtongoria ũthuurĩtwo nĩ andũ a Mũrang'a ti safe ciana gũthiĩ cukuru arutani matarĩ kuo. Na ti wega ciana ningĩ cikare mũciĩ. Koguo is a very delicate balance. Na nĩyo ndĩrauga ĩrabatara ĩrorwo yarĩrĩrio nĩ TSC na atongoria KUPPET nĩgetha kĩhonia kĩoneke ona ihenya tondũ kwahoteka. Tũngĩigua rũciũ twatangathĩrwo atĩ ndũgamano ĩyo nĩ yathira na koguo ciana citũ no icoke thukuru kwanjia mũthenya wa gatatũ no tuigue tũkenete. No ingĩthiĩ nyanjie kũrũga njuge gũtirĩ gĩthomo rũciũ kana ciana nĩ itwarwo gĩthomo rũciũ nĩ gũkorwo nũmĩte ngima nene kĩrĩa rĩngĩiganĩra ikai rĩakwa kana nĩ gũkorwo ndĩtwarĩte ũrĩrĩ na ndĩ riko-inĩ na no ihinda rĩa Ngai rĩgĩcoka rĩgakinyanĩria mũndũ agatuĩka wa gũthiĩ na hau ategũkinyĩte. Kwa ihinda rĩrĩ haha kĩhumo Senator wa Mũrang'a chair wa kamĩtĩ ya Senate ya gĩthomo mau mangĩ nĩ ma ministry nĩ communication. Koguo thina kiro njiganu cia kũruta mwerekera mwega. Aya nĩ tũkũoya ihinda rĩu kinyange na ihenya. Tũkĩroria Minister wa gĩthomo oiga rũciũ. Na nĩ njunyi tũrĩa rũciũ gĩthomo. Thank you sana. Na Senator kwĩna mĩario yarĩtio nĩ Kesha yani Kenya School Side Association na one mara chairman wao Willy Kuria mũthenya akorirwo agĩtĩtĩrithia na gũkĩra aciari atĩ ciana ciao nĩ igũkorwo ciĩ safe thĩinĩ wa mathukuru na nĩ magũkorwo makĩnyitĩrĩra na thirikari gũgĩtigĩrĩra atĩ no kwarutani makĩrĩ mĩgomo ciana ciao nĩ igũkorwo ikĩrorwo. Well, ndingĩenda connect kana ũhoro wa kwagĩria kĩana hihi ũrĩa Kuria na Kuria gwĩciria andũ ũrĩa nĩ Kuria ũrĩa principal wa kũrĩa Mũrang'a High School thukuru itũ ĩrĩa nene mũno kũrĩa Mũrang'a. No ndikiuge kĩrĩa gĩtũmaga njuge hihi ingĩkorwo nĩ niĩ ngũrio ingĩona kũgĩe na kĩhonia kĩa na ihenya nĩgetha ciana igĩthiĩ thukuru ikore arutani nĩ tondũ cukuru itihanaine kwona kĩhumo na no mũhaka tũririkane kũrĩ na secondary schools kũrĩ na day schools na kũrĩ na boarding schools. Koguo nĩ raithi na ngwĩciria nĩ raithi gũ contain ciana ina boarding school tondũ marĩ handũ macokanĩrĩirio. Koguo principal arĩ kuo na deputy na administrators nĩ mekũhota gũikara nao. Ndiũĩ hihi kũngĩthiĩ atĩa ina day school especially the big day schools tondũ rĩngĩ ciana rĩngĩ nĩ ekuma mũciĩ ngĩcirĩria auma mũciĩ athiĩ thukuru no atuĩke ti thukuru athire na rĩu follow up ndĩgũkorwo rĩu ĩrĩ very effective tondũ rĩu angĩkorwo no principal nĩ ararora arĩa me cukuru ndehota rĩngĩ kũmenya na gũkũ arĩa nao rĩngĩ matanoka cukuru kana rĩngĩ ona control kũrĩa nĩ maumire rĩu namenya. So ngwĩciria mwarimũ Kuria nĩ arakĩmenya kĩrĩa arauga no niĩ ingiuga korwo no kũhoteke
kunanirwo njungwa na ihenya muno ona ko ni rucio kiroko tene tuga ukinya mathaa mangi ma thaa itanathie muno tutangathirwo ati ni kuoneka kihonia nigetha ciana icoke gucoka nigetha arutani macoke cukuru na ciana igithie cukuru kuri arutani othe batie kudirwo nao ni principal ya so sereta hau kuredo marakiuria aciuria na makiuria kana is it wise ciana ukuru igithie thukuru aiko gutina arutani ni toru ona arutani ama principals uko makione mekurura ciana ni kuga ciana ta cia gitoro thukuru ithikari na igakome na toru matirai kura arutani ko muno akiuria is it wise ona gukira aciari marekererie ciana aiko matigukura arutani hakinyaga kihumo tukaga atiriri mundu hudire judgment yake nigiuga muciari niwe uyu mwana wake athomagira ku athime cukuru ira mwana wake athomagira one kana hihi no aiganire mwana wake cukuru marina munene kana oro head teacher kana principal peke yake iwe atue matua make tondu ginene mwerekero to gugugite niguo ndahota kongehitiria andu tondu nie ndire mwaria wa thirikari na ndire minister wa githomo riu hano turutire mawoni na tuge ora tungata gwikaithwe as the standing committee on education in the senate no maumangi no makoro hihi mariguru ya komba judgment ya mungu ya muciari niyo muno ikiuga aciari mahutire kuringana uria we cukuru ira mwana waku akoragwo tondu kuri cukuru as long as principal ari kuo ni kwega kuri cukuru uramenya hihi when muciari ndo cukuru ya mwana wake thoma tondu menya kai fithi no makari hai ndamya hagano kuri ro wage ko fithi gwiciria no ikari ho ndari kiria na tawataire na nikio ndirahinyiriria muno kugia na uhoro waku na njungwa ri ni ati arimu aya ri no makariho magicoka cukuru ri no maka wakoro no ndu makarikanira kai tutangikirikanira tene thirikari maiguanire na andu aya kuri maiguanire na andu aya tene tondu mugomo ona wathi ndiku cigana arutani getha magacoka kirathi getha arugamiriri akupet maga call off the strike kana magani na mugomo no makako he no ndu marikania na thirikari na muno ndeagiwa thirikari nagwe tari kuhitukira Teachers Service Commission gakiuga atiriri kai tutangi gucia thogithi turikania na arutani tene uria ukiragwo marigiti mboga itana ho nigetha ciana citu itigategirwo nyamano iramumiria farani no tari valley tondu ni agreement kana agreement ire mekadire ya kuma mwaka wa 2021 nginya 2025 na phase 2 gwicene yokoretwo ina ndugamano na ni urota mena kihoto gya gukorwo magikore mareka kihumo ta muteti digienda kuga kana mena kihoto kana matina kihoto tondu matua mau muno matugagwo ni acirithania magakirora makauga mwarikaniire uu we ndwikite uu kana we nawe ndunahota gweterera riu aria manetwo wira wa gutuithania ngui ni mabataire kuga kana arutani acio mari na kihoto kana matiri na kihoto koguo no nyende ni dikauga kana mena kihoto kana matiri na kihoto tondu toguo ndagweta mawira makiri magayane kuri aria mathikagiriria na ni hindi ciothe handu hena bara guti mundu witaga muru ona thiini wa mucii ona tari mutumia na muthuri magituika ni mari manuo na amani magia na ngui matuike ni meguthi gwikara thio na mbere ya athuri kana mbere ya atungatiri guti mundu witaga muru ona gwituika othu ukau na ni muri mauru moru njuga ati mauru tumeta tu akaripa off kafu ni komuthia muka report ukago ni mauru mara tukwaritie mabata othu athuri maita maingi magithie hau ni ngwenda kuga maita magiri manyiririkaga tondu we ndungihota guthie ati mutumia iga ona muthenya mona wajikiri ona nayo kamwira ona wajikiri ona riu muthuri ni gukirakiraga akihatirika no ni hakoragwo na andu acio marathikiriria kana ni athuri kana ni atungatiri ni megwithikiriria na mone muthuri ni wina mahitia kana mutumia ni wina mahitia matue matua tondu we ndio ni manetwo uigiririki na hinya wa gutua matua macio koguo ndio mundu munini seneta tu amranga ona chia kamiti gatari kanene getagwo standing committee on education in the senate koguo igitua matua kana mena kihoto kana matina kihoto no ngorwo ningi bado ndugite mihaka yako
Thank you. Turathi na mbere na gwicira na senator wa kaunti ya Murang'a na nowe mwikirigite wa kamiti ya githomo kule thini wa Senate na tugicokereria tukwamba gwikiria hanini nigetha tugicokereria tugukorwo tukiranira Njung'wa nginya na ndagicari wa Joy na Kenya rigite gukorwo ikinya thini wa studio nigetha tukorwo tugikimenya kule kwa githomo maundu maikarite atia. Githomo kina mathina maingi ta njohi ya mutu na tinie ndoiga ni aria mekuo ni tondu na ti senator ndinauga ni senator ndoiga aria mekuo ni tondu kule thini wa university ni urakora nginya funding model ni irakorwo igitwarithio na mbere andu ni marathie na mbere na gukiuga mbu ndetuge senator ni horo yi capitation ndetu no ndiramenya gatherari ni tondu ukoretwo kuri na ngucanio iguru rigi mbeca ni ikoretwo ikirekererio gutoro thini wa mathukuru no tukwamba gwikiria hanini na nigetha tugicokereria atuke tuthie na mbere na ndereti ino ndukavacie mitambo. Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa, kohi huwa mulio, mashete, shwa.